Nĩ kĩgomano kĩa hamwe kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya athondeki a thitima ya ESAK ĩrĩa ĩtarĩirie ũgwati ũrĩa ũkũrĩire bũrũri maitho kumana na Kenya gũthiĩ na mbere na kwĩhoka ũgũri wa thitima kuma mabũrũri ma nanja makĩria bũrũri wa Ethiopia na Uganda. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ESAK Eddie Njoroge, kwĩhoka mabũrũri maya nĩ ũgwati amu ũgwati kana ngahĩha cia kĩũteti cingĩhanĩka mabũrũri-inĩ maya, bũrũri wa Kenya ũngĩtigwo hatĩka-inĩ ya kwaga thitima, kuona ũmũthĩ ũyũ gĩcunjĩ gĩa 10% gĩa thitima kiumaga mabũrũri-inĩ maya. Kenya now is also importing power from Ethiopia and Uganda, and the imports account for more than 10% of our installed capacity. And although this is a good thing, we stand on the premise, on the precipice of a catastrophe in the event that geopolitics changes. We have already seen some noises coming from Uganda. You never know what could happen. Ethiopia, we do not know, and therefore it is always very risky to depend on your neighbors. This is why we need to do our own capacity expansion. Gũkĩrĩ ũguo, ESAK ĩkĩendekithia ũnyitanĩri wa thirikari na kambuni cia andũ kĩũmbe cia ũthondeki wa thitima kana IPPs, kuona rũhonge rwa andũ kĩũmbe rũrĩ na ũhoti wa kũhinga ithenya rĩrĩa rĩtaiyũragio rĩa thitima iria irabatarania. On 12th of November, the National Assembly lifted the long-standing moratorium, which again we have talked about 7 years of moratorium on new power purchase agreement. And this signals some renewed confidence, although there is skepticism in the room, and these are some of the things that we want to discuss today. It signals renewed confidence in the sector, however small this step is, and creates space for fresh investment and gives us an opportunity to align new PPAs with national demand, financial sustainability, and long-term planning. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũtambia wa thitima rwa KPLC, Engineer Rosemary Oduol, nĩ atarĩirie atĩ ũhũthĩri wa thitima ũthiĩte wongererekete o mũthenya, rĩu agĩtĩkĩra atĩ KPLC nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũgamia ũhũthĩri wa thitima mahinda-inĩ mamwe nĩguo hinya ũrĩa ũrĩ kuo ũigane icigo ciothe. There is a humongous job to be done by KPLC. We have an electricity access rate of 76%, having grown immensely over the last 10 years, and we are at the position to power manufacturing, support business, and support the country's socio-economic development. Actually, we have gone beyond our projection of 2403 megawatts by the end of 2025. We are already at 2412. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna.